Icera ritu cukuru-inĩ wa muthingi wa Kibubuti Kiamba kaunti-inĩ ya Kiambu. Mbica iria turakorana nayo ni ya gicunjĩ kinene kia arutwo maikũrũkĩtie maski ciao o nginya kĩreru-inĩ na angĩ ona gũcieruta makĩthaka. Gĩkĩ kĩrĩ kĩonereria gĩa gũcenjia kwa maũndũ marĩa aingĩ mataramenyerete. Maũndũ mageni marĩa arutwo matũnganĩte namo thutha wa kũbingũra cukuru ta gwĩkĩra maski, kũraibanĩrĩria makĩthaka, o ũndũ ũmwe na kwĩthamba njara kaingĩ thengia na kũthoma. Ũyũ nĩguo twĩkĩte mũtugo mwerũ, amu ĩno no yongo ya kwĩgita kũrwara na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 cukuru-inĩ. Arutani nao rĩu tũkwĩhoka atĩ nĩo makũrora ciana na njĩra nene mũno, o ũrĩa maroraga ciana itigeke mahĩtia marĩa mangĩ, marore ciana nĩgetha ikorwo ikimenyerera. Na kuona ũndũ ta gwĩkĩra maski arutwo aya matiramenyerete ona marĩ mĩciĩ-inĩ nĩ kĩbarũa kĩrĩa gĩtigĩirwo arutani nĩguo kũmaririkania kaingĩ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka. No tũrera arimũ tũtaneterera ciana cia N4 ciori, arimũ mena instruction farm barakoa itikarutwo maniũrũ. Hatangĩgĩa ũndũ wa emergency, mwana arutwo nja ĩthiĩ rutwo handũ hena rũhuho na handũ hena waraganu, maski itikarutwo. Na rĩrĩa maingĩra irathi-inĩ gũkorwo rĩu gũtirĩ mũrutwo agĩrĩirwo nĩ gũkubanĩrĩria na ũrĩa ũngĩ. Ũyũ waya gũkorwo nĩ ũndũ arutwo aingĩ marethugunda ngoro-inĩ ciao, kuona aingĩ ao maramenyerete kũthomanĩra mabuku, no ĩndĩ rĩu o mũrutwo arĩthomaga ibuku rĩake kĩũmbe. Wongerereku wa irathi na deski cukuru-inĩ imwe no itemi iria gũtigĩrĩra mawatho marĩa makathĩkĩtwo nĩ Ministry ya Gĩthomo na ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ marũmĩrĩrwo na kumanagia na rĩu kũrĩ arutwo aya gũtirĩ ũndũ ũngĩ o tiga kũmarũmĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.